Thirikari ya kaunti ya Machakos ni ambĩrĩirie mũbango wa gũthondeka barabara kaunti-inĩ ĩno na matanya ma kwambatĩria ikĩro cia barabara cia tĩri. Mũbango ũyũ ũtongoretio nĩ gavana wa Vinya Ndeti na wĩrĩgĩrĩirwo gũtambio icigo-inĩ cia ũmbunge 8 iria irĩ kaunti-inĩ ĩno. Wavinya mũnini wake Francis Mwangangi maugĩte atĩ makĩria ma kilomita 400 cia barabara nĩcio maratanya gwaka ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 cia mbere cia ũtongoria wao. Wavinya no ongereire atĩ nĩ mekwenja thiranga 2 o wodi nĩ ĩmwe ya 40 kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũgacĩrithia ũtambia wa maĩ. 3,000 kilometers of roads are going to be done. These roads are going to impact more than half of the population of this particular county of Machakos. That is great. Mungu anakuongoza governor. This program will help spur trade and commerce in our rural areas and put pesa mfukoni for our local traders in line with our promise of chakula mezani, pesa mfukoni.